Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ anenehe, Jesu witũ amwende. Mũrĩega, mũrĩ andũ arathime. Ũmũthĩ ndĩrenda gũka na kũmũmĩrĩria kiugo kia muoyo. Ndamwĩrire kiugo kia Ngai nĩ kĩrĩ hinya na kiugo kia Ngai kĩaragia mana nĩ kĩhingaga. Ndĩmũmĩrĩrie na kiugo kia muoyo kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia 29 kamũhari ga 11 na 12. Tareke tũthome nĩgetha ũigue ũrĩa kĩraiga. Nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũru, nĩ ya wega. Nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra thutha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkanjĩta na mũke mũhoe na nĩngamũthikĩrĩria. Nĩ mũkanjaria na mũnyone tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe. Mwathani agocwo. Kiugo kĩega, kiugo gĩtheru, atĩ kiugo kia Ngai nĩ kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ no niĩ wiki njũĩ mĩbango yaku. Ngai witũ nĩoĩ mĩbango yaku na nowe tu wiki. Gũtirĩ mũndũ ũĩ, mamu wanyu ndoĩ, mũthuri waku ndoĩ, ciana ciaku itiũĩ mĩbango ĩrĩa Jesu Kristo kana Ngai witũ agũbangĩire. Koguo ona mũrogi we mwenyewe ndoĩ mĩbango ĩrĩa Ngai agũbangĩire. Ona Saitani we mwenyewe tondũ nĩ akĩũmbirwo nĩ Ngai ndoĩ mĩbango ĩrĩa Ngai witũ atũbangagĩra kana ĩrĩa agũbangĩire. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhingũragĩra mĩanya, tũkahingũrĩra arata aitũ mĩbango ĩrĩa tũbangĩte na ĩrĩa Ngai atuonetie, tũkahingũrĩra andũ aitũ, tũkahingũrĩra Saitani we mwenyewe. No Ngai araiga atĩ niĩ mwenyewe kana niĩ no niĩ tu njũĩ mĩbango ĩrĩa ngũbangĩire, na nĩ mĩbango mĩega ti mĩbango mĩũru. Saitani kana thũ ciaku magĩgũbangĩra ũru, Ngai witũ araiga niĩ no niĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ngũbangĩire, mĩbango ya wega na mĩbango ya maũndũ maku magĩre. Koguo rĩ, we kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ agũbangĩire mĩbango mĩega, na ona kũngĩkorwo maũndũ maroka negative mũtũrĩre-inĩ waku, wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na kiugo gĩkĩ kia Ngai tondũ nĩ kiugo kĩmwe kĩega na kiugo kĩmana, nĩ kiugo kĩhingaga. Araiga atĩrĩrĩ, atĩ mĩbango ĩrĩa agũbangĩire nĩ maũndũ maku magĩre thutha-inĩ. No ũkorwo maũndũ marĩa ũragerera thaa ici nĩ maũndũ ũtaretĩkia kana no makũhanĩkĩre nĩ ũrĩa me moru, na maũndũ marakũ discourage, na ũkaigua ona kiugo gĩkĩ kia Ngai gĩtingĩruta wĩra. No Ngai aiga atĩrĩrĩ, nĩ arakũbangĩra maũndũ mega, maũndũ ma wega, maũndũ mũndũ ũngĩ atoĩ. Ona Saitani we mwenyewe ndoĩ maũndũ macio kana maũndũ marĩa Ngai witũ aragũbangĩra, na nĩ maũndũ makagĩra thutha-inĩ. Koguo wega nĩ gweterera Ngai na gũthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai witũ arenda, na kwenda kũhingia watho wake na kũrũgama na kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩ araiga nĩ aratwĩciria mĩbango mĩega, mĩbango ya thayũ na mĩbango ya wega. Koguo akaiga atĩrĩ nĩ mũkanjĩta. Koguo rĩ, we ũrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ, ũthiĩ na mbere gwĩta Jesu Kristo na gũthiĩ kũmwĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ ũbangĩire mĩbango mĩega, Ngai nĩ njũĩ we nĩ ũnjĩciragia wega, nĩ njũĩ no ihinda rĩrĩ ndĩraga, no Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩraria gĩkaiga nĩ ũbangĩire maũndũ mega. Koguo rĩ, nĩ ndĩramenya atĩ no ũkũni provider, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ no ũkũhe kĩrĩa ndĩrabatara, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ no ũkũhonia, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ we ndũndiganĩirie. No ngorwo ngĩgerera maũndũ marĩa ndĩragerera thaa ici, no nĩ ndĩramenya atĩ ndũndiganĩirie tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩraria, kiugo kĩ hinya. Mũndũ wothe kana mũkristiano ũĩ atĩ Ngai nĩ arutaga wĩra na Ngai nĩ acenjagia maũndũ akamagĩria. Nĩ ngĩkũhoya ũrũgame na kiugo gĩkĩ kia Ngai atĩ Ngai nĩ aragũbangĩra maũndũ mega. The Bible says the Lord has a good plans for you, plans of hope and future and not for destruction. Koguo rĩ, gũtirĩ maũndũ marĩa ũragerera megũka makũnine, maũndũ macio nĩ megũthira tondũ kiugo kia Ngai nĩ kĩaiga. Na araiga atĩ we no kũnjĩta ũkũnjĩta na kũhoya thĩinĩ wa verse 12 atĩ we no kũnjĩta ũkũnjĩta na ũhoe na nĩ ngũgũthikĩrĩria. Ũnjarie na ngoro yaku yothe na nĩ ũkũnyona na niĩ nĩ ngũka na nĩ ngũgũteithia. Koguo ũndũ mwega nĩ atĩ gweterera Ngai na kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ atũiguaga, Ngai witũ
ni aiguaga mahoya maria mothe tumuhoyaga. Ngai witu ni ati ndahingite matu make, ni aramaigua na ni araigua undu uria wothe urahoya. Bata ni kumucaria, ni tondu ndungiikara ukoro ni urakigerera maundu kana ni urenda maundu maku magire na nduramucaria na nduraikara hamwe nake na nduramuthikiriria na nduramwariria. The best thing ni guikara wega-ini wa Ngai na kumuthikiriria ona riria kwarituha kana riria kwina maundu moru. Muthikiririe, muhoe, mucarie, tiga kunoga kumucaria, mucarie tu, tiga kunoga gweterera, mucarie tu, mwire Ngai no ndiramenya, no ndiragerera maundu maya, no we no ndiramenya ati kiugo giaku ni giguhinga na ni maundu makwa ni mekwagira thutha-ini, maundu makwa ni megukorwo matari makugieka maria ndiragieka. No uguo ndi murwaru, we no ukuhonia tondu ni njui ati we no ukunyohonia, we no ukundirikana, we no ukunjikira maundu mega, no uguthondeka family yakwa, no ugwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo Ngai witu arokuririkana muthenya wa umuthi, Ngai witu arokuhe hinya wa kumiriria, Ngai witu arokuhe hinya wa kumweterera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu kiugo kia Ngai ni kiaiga ati I have good plans for you, plans of hope and future and not for destruction. Leke witikio cio waku uingihio muthi, witikio wa kumenya ati kiugo kia Ngai ni kiaria na ni kiaiga ati we Ngai ni ubangiire mubango mwega na ni uroka kundora na ni uroka kuhingiria, ni tondu kiugo giaku ni kiaiga maundu makwa ni mekwagira. Ngai witu arogiria maundu macio wetereire, Ngai witu arokuhingiria ihoya riu, ni tondu ni aiga ni mukanjita na ni mukanjetha na ni mukanyona. Ngai witu arotwika wa kuoneka ukimucaria, ni tondu ni araiga wa mwita ni eguka na ni eguikara hakuhi nawe. Koguo ndukaruce hope, thie na mbere tu kumweterera, thie na mbere kumwira maundu maria urenda na maundu maria urabatara, thie tu na mbere kumwira Ngai ni uwe ni batairie na ni ndirenda maundu macio, na Ngai witu ni egukuhingiria maundu maria mothe we urenda. Koguo we ni kugia na hinya na ndukae kuruce hope, na uikare omwendete na uikare omwetereire, na Ngai witu ni egugwika maundu mega. Koguo muthenya wanyu urogira, muthenya wanyu urothakara, maundu manyu marohinga na Ngai aroaga kumaikaria muno, amahingio na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. So mbarikiwe sana, tungihoya mutu subscribe twitaga kiugo kia muoyo by Waithira, na ni tumuhoyagira andu aria othe matu subscribe agira na aria maigua kiugo kia Ngai, tondu ni toi kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Kiugo kimwe tu ugikimenya no karugamaga nakio ni kiritwikaga gia kuwaka thiini wa muturire-ini waku. Ngai witu aromwenda na Ngai witu aromuririkana na Ngai aromwikira maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mbarikiwe sana. Amina.